Rĩrĩ ene ithĩi cia kahũa arĩa makanjĩirwo marũa ma kwendia kahũa nĩ thirikari cia kaunti mathiĩte na mbere kwĩhanda matikũrekereria kahũa karĩa karĩ ithĩi-inĩ ciao. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mũnanda wa wendia wa kahũa ya Nairobi Coffee Exchange Peter Gĩkonyo nĩorĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu mahĩmbĩrie mogarũrũku itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wendia wa kahũa nĩguo mũrĩmi one baita. Nairobi Coffee Exchange. Akĩaria na andĩki a mohoro, Gĩkonyo augĩte mogarũrũku maya matanyĩtwo kũguna na gũthaitĩra mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩrĩkĩte mũno, rĩu akĩũria agũri na endia a kahũa metĩkĩre gũtabania thũgũrĩ yao thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange. To embrace mogarũrũku ma kahũa na twĩke ũrĩa marenda nĩgetha tũhoteke gũkorwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe nĩ tũrageria kũrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa thoko tũrongoreirie mũkũria wa kahũa rĩ gũteithĩka na kũ benefit makĩria thĩinĩ wa wĩra ũrĩa I mean, mũkũria akoretwo akĩruta. Oho Gĩkonyo nĩ atarĩirie arĩ na mwĩhoko thoko ĩyo nĩ ĩkũgacĩra matukũ mokĩte, kuona thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa kahũa, rĩu akĩũria arĩmi mekĩrĩre kwagĩrithia kahũa kao nginya gĩkĩro kĩa igũrũ. Rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa. Nĩ mũronire Deputy President kũrĩa arathiĩ nĩgetha agĩe na more information ĩgiĩ kahũa. Ona ithuĩ ta NCE kũrĩ ona mikakati ĩrĩa tũrekĩra nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro wĩgiĩ wendia wa kahũa. Akĩmũrĩka agũri a kahũa arĩa mahetwo marũa nĩ thirikari ma kũgũra kahũa thoko-inĩ ĩyo, Gĩkonyo augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthuthuria kũrĩa agũri amwe maragũra kahũa kao, kuona no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩa mahetwo marũa maragũra kahũa kao thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere makaga kũgũra kahũa? Koguo ũcio nĩ ũndũ tũrenda gũkinyĩra ta committee kana ta NCE nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kĩgiria kĩao gĩa gũka thoko-inĩ rĩ nĩ kĩĩ, na angĩkorwo hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu rĩ, rĩu no tũkĩende gũkĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ mena marũa rĩ, marutaga kahũa kũ, kana nĩ mendagia kahũa. Kwa ihinda rĩrĩ, kahũa karĩa karendio thoko-inĩ ĩno nĩ gakunderete na gĩkĩro kĩnene, kuona amwe a ene ithĩi arĩa mararegana na mawatho merũ ma kũramata thũgũrĩ ĩno nĩ maregete kũrekereria kahũa karĩa karĩ ithĩi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgagaĩtie thoko ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Kahũa nĩ ka mũrĩmi na ũguo nĩguo watho ũrauga, kuma ke mũgũnda nginya rĩrĩa gekĩra mbeca mũhuko. Mũthenya wa ira, ene ithĩi ici nĩ maratarĩirie kwaga kũiganĩra kwao na mĩtaratara ĩrĩa ĩrathingatwo kwa ihinda rĩrĩ. But there must be strict rules to control the industry. Because we are human and human can take advantage. So there must be a regulator, a strong regulator who is fair. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.